tondu tukirorete mambura no njire njugi atiriri kaundu jeje atanera mikore yo andu acio maretia muhera kuu kanitha-ini ri ni merwo gutire kanitha ra marekera mikore yo yahitukirie finance bill ciana cito ikihuragwo rithathi at the same time kaina henania ciana cito ikihuragwo rithathi ikiragwo kuria mahuragwo rithathi mutoga tukamita meta irenge mikore yari kukwa jeje muthenya wa irari that same day me bunge makitukia finance bill kia hinya mataguthikiria ciana cito uguo no njuge atiri aiko areci wa ng'ang'a nerenda kurekerwo athi akore aciari aria ciana cio cioragirwo kuria ni tondu wa urimu na mukigo na kwaga ugi kwa abunge acio matongotio ni areci mathie makore aciari ciana icio mamahoe muhera akoro kwina andu mena kironda kinene bururi uyu ni tondu wa mikoro na William Ruto ni aciari aria ciana cio cioragirwo kuria Nairobi acio nio mena kironda kiria kinene muno JJ gutire mwana wake oragirwo kuria maandamano JJ gutire kindu aruzire kuria maandamano-ini kanitha wa priesthood gutire kindu mateire kuria maandamano-ini acio matirabatara kuhoya muhera tikamanyita mundu arabatara kuhoya muhera ni aciari aria ciana cio nginya umuthi ucimbirira-ini na itiragirwo ni tondu wa kindu kingi ni urimu wahuthirio ni areci wa mbui wa ng'ang'a na tukonia twa William Ruto makihuthira urimu ciana cito ikihurwo rithathi muthenya barigici ni tondu wa urimu ucio wao ri ni mathi makore aciari icio mathi makamohe muhera no uthi kuhoya muhera kanitha-ini ona mangiruta nguo na marire biu na marire nginya thakame na mahothe na maturie maru na makome kanitha-ini na marare kumakia kwa maguta gutire urekeri mangiona kironda kiria mekirire aciari a ciana icio na kironda kiria matwikirie ithuĩ ta Kenya gutire hindi tukariganirwo na thabari ya kumainukia iyo ndiri hindi gatia ndanaugire hana no nguga ringi na ona manginjuraga andu aria inyu mugatigwo ni twaiguithanirie mundu wothe waikirie kura finance bill ciana cito ikihurwo rithathi inge ikira ikinyitwo migwate nginya umuthi itire cionekana atumia itu magitema magikirwo makonia magitiro kuria kware ni tondu urimu wa ndaithatu ndaikumi ndaitharo cia tukonia tugunda gutume gutire hindi andu acio tukamarekera uhoro wa kuinuka 2027 iyo ni express uguo ona mahoya muhera ona moheire mba ona mahonoke moita basi ya girodi ona mahunjia tondu igwe nginya mahunjia ona maine no ni areci wa ng'ang'a akienda kuina nyimbo cia worship kuhoithia andu marikire ona meke menyo yothe kuinuka no mukainuka na ona Ngai we mwene no akamurihia thakame ya ciana icio tondu Ngai nake ni wa kihoto maundu maria mothe mundu wothe wathi ekaga no nginya akagetha Ngai ndahakagwo no muhake muhunjia na icunjĩ nene no muhake muhunjia na kumugurira mabati kana mahiga kana itika ithaka mwanyita no Ngai witu ndahakagwo aigite atiri ndukanaheneke kire mundu wothe handaga no kia kagetha thakame ĩrĩa itirwo ya ciana citũ kũrĩa Nairobi nĩ tondu wa ũrimũ na wĩyendi wa mĩkora ĩno ya William Ruto no nginya Ngai akarĩhia na no nginya nao a Kenya makarĩhia baroti-inĩ hau tũtingĩehera ũguo matige gũte mathaa mao nginya matwara mirioni ona matwara ki Ngai ndakĩhakagwo Ngai ndahakagwo Ngai witũ ndahakagwo na Njeri Gathĩ wa Gachagua kĩama kĩu ũrageria gũbanga mĩkora ĩyo ĩrenda ĩbange ndaikamũthia ĩgoka ĩkũrehere mbeca ũmanengere tigiti ũmathambie ũmahumbe nguo ya white marũgame na kĩama gĩaku atĩ magathurwo rĩngĩ Rigathĩ wa Gachagua ũngĩkageria gwĩka ũguo ugakorwo wagararĩte mandĩko marĩa maigaga atĩrĩrĩ mũgate wa ciana ndũkanaheo ngui na nĩ mawĩ mũtungatĩri ona kara muno ri ona kaundu gaka tutire twenda kuhutia na ni twonire ta ru mundu ukigena ta MP wa kuria Gatundu North kururia nigetha acoke ground ni twonire ni agitwara mirioni wenda kunjira nginya ta hau ndabatie ningi gukioherwo na no yagio ti siasa riu ri ni kuga no ni kwiyugithia no ni twini andu othe mundu othe niwe ni siasa no na mirioni ugutwara kwa siasa no na thaici ntura ni mabangite gutwara no siasa irekwo na ndaugirie ati na ngiugira na ndigatia kuwa uguo siasa ni interest ya community kuroria na mikoro yake gutwara mirioni kwi dada Sara ri na nie ndi na dada Sara ni murata wakwa ndiramuhurai ndahana muhanoi kuroria gutwara mirioni kwi dada Sara ri andu a Gatundu arĩa mamuthurĩte andu 300,000 ri marateithĩka naki njokeri haha mateithĩka naki njokeri hatia kuga njokeri haha kamwe kao ni gateithĩka no mutumia urakua ni kwaga urigitire tondu karimu kau geto kuroria ni kahitukirie cako ria bunge ri karateithĩka naki na mirioni ya neo Ndecagu no ni athondekete igoti
igoti ni kuga ni athondekete igoti ni ria andu meke succession ya migunda niguo kururi acokia migura yothe na bei ya gute akamiendia ni mundu wa migunda endagia migunda mukora ni mwana ukora migunda he's known nwanyita na nikio arehire igoti niguo succession ya migunda gatundika ngorarua ambie kumigura bei ya gute nwanyita no ndakuria kiuria ke muno mwa kunjokeria no korene mwatige tukai tungati ndasa gutwariro milioni-ini kururia na mikoro ya biria muruto ri mutumia urakua kuria na muthuru wake ni kwaga urigitire tondu kururia ni athie bunge aheo bia ni William Ruto ahetokia shari mutumia ucio ateithika naki au atire andu matire ndiri na direct connection exactly na niguo ndamuratirire politics is about the interest of the community fata wa mutongoria tiguteithia mundu mwe individual ucio ni uri mucio ni wana ona nyu mungintana haha andu a media andu 10 ri no muhota guteithia mo wanyu na thina ka mutingiota no tuhote mutiikaga guo fata wa mutongoria tigweka kaundu ka andu bangota kwikira fata wa mutongoria ni guteithia community na maundu maria community tangota kwikira maundu maria asainirwo ni atwarire Ndesegu milioni ni sawa ndi na thina ni atwarire Ndesegu milioni sawa ndi na thina ni atwarire Jefferson milioni na thina ni atwarire Geikaro na Boy milioni na thina no maundu maria matumire agathurwo ni andu agatundu ri magweka representation magweka oversight na gweka uthondeka mawatho ri akonda hingitie macio ri kuinuka no akainuka right kuinuka no gekatia andu agatundu matia muthurire ekage harambe andu agatundu matia muthurire ateithagie andu aria marabatara mamilioni kana marabatara mena mathina ma mbeca ku andu agatundu ma muthuri on the basis of maundu macio maigana representation oversight legislation na nikio mamurihaga milioni imwe o mweri jikarwanyita ni tondu wa wira uriku aikonda ruta wira ucio kwagiriire kuinuka thabai no ire katia no ariinuka so koguo hatiri there is no confusion ni arute bia ni ateithia no gitumi giake guthurwo ni andu agatundu atone akiagarie ndahingirie na no mubungi ora tuhu muno aguragwo kuria bei ya mandathi agathia kahura ngengere kuria bunge nimo wale mahetukire finance bill kwanja aragia ta mundu wakwa rucio ni undu wa waganu ucio ona arute higo yake atwarire Ndesegu tigaru milioni gitigia gatundu ndakona gitigia tundu ndakona andu agatundu tutikamujaji na kuhe Ndesegu milioni kana kumuhe higo yake andu agatundu makamujaji na wira uria mamutumire akarute na nikio ndiraugire andu aitu politics tugubanga ciaca cia kirima na kindu gitagwo interest ya community kakara ici ciothe no rimu na wana tutikwenda iyo tucio tutikwenda na koguo we rakiuga ati angigikoria wanjikwa mutumire gwika miaka eno etigarite koguo eno etigarite ni magagithurwo othe nginya ari cia KJ ucio matingika already makitukitie mawatho makuraga wanjiku already thaici wanjiku arakwo o muthenya ni tondu wa mawatho maria mahitukitio ni mikora eno kai ni mahitukire sha no ugerai haha na mutige ni mahitukire sha no mnya ni horo etio mahitukire na sha irora wanjiku muthenya tondu drama he urigiti ura wagiriire nwanyita ciana citu ire cikaburi ni umuthi uyu ri ciana itangitarika cikaburi ni ri ingi tutoi kureire ri ni amaihithite mahithitwo ni mikoro na hetukire finance bill kora mikoro eno irari kwa JJ igicaika ku igitua ya honoki kone mathikirie ciana citu na mathikirie mugambo wa muingiri marege kwitukia finance bill ciana citu citingia kuire umuthi ciana citu cingire muoyo ni ate moka gutwira ni mathi mariukia ciana ira moragire niguo tumenya ni tukamohera oguo no shanira ruta wira tondu tuonire enrollment riu ni ndumuri nyuire na handi ona mundu tathire thukuru ri no muthikirie Moses Kuria Kuria no aguo nduthikirie na unyite na handi ona mundu tathire thukuru ndumwathire thukuru Kuria no muthikirie wina mutwe mwega arakiuga ni gutire mundu na mutwe mwega wathire thukuru ubati guthikiria Kuria Kuria ainaga ndasi ya kuria araria kira kiratuma agambe maundu macio aragamba ni tondu thaici no oranya farasa ina mandathi kuria kwa William Ruto State House muthenya uria gatiga kuria kiraria kwi Ruto ningi ukaigwa aiga shati njega owe na ndiraria sisi tuko hapa na nyinyi ni tutiguthie muno mwaka nduguthira Kuria tegeta shati njega na no araiga ni njega arakuga kuringana kuria araria watch him muthenya wa mekwete na William Ruto no marihitania ri akambia kwaria maundu mangi oguo twita ruriri gutiri mundu wa ruriri ruto wina mutwe mwega ubatie uthikirie Moses Kuria maundu maria araiga kuringana kuria araria na kiuria tari hau aca ni turonire Kimanisho ng'oge question ni Kimanisho ng'uria good riu ane hindu wakawega biu riu ni wakawega biu Kimanisho ng'o no majority leader
no wahitukirie no wa championire because he leads the business of the government in the parliament oguo no wa mobilize abunge maitukie sha nĩaraigire ti njega araigire ndĩrawaka kuria harĩa na kuria nĩ target man haicũng'wa kuria kũraihu mũno na icũng'wa thĩinĩ wa mũtaratara wa thirikari kuria akiuga nĩ njega rĩ na icũng'wa araiga ti njega rĩ no kũria ũtena mũtuo mwega ũgĩthikĩria kuria mũndũ wĩna first hand information ya thirikari ona ti kuria nĩ kĩmani icũng'wa ũguo aigĩte shati njega nĩ ĩrabĩrwo rĩ ndũbatiĩ ona gũthiĩ ũthikĩria kuria na ningĩ ona kĩmani ndigwĩciria nĩ anyua nĩ thoire kĩmani icũng'wa no ndigwĩciria nĩ anyua njohi Kĩmani ndanyua kuria tũrage mũrĩu rĩu na andũ acio arĩ mangĩaria ũngĩthikĩria hau andũ acio rĩ niĩ hatirĩ ngĩtĩkia na sha niĩ sha tukiuga ũhoro wa sha kũruta wĩra no mnyagĩrwo ti rutĩre mũndũ ũmwe nĩ rutĩre andũ othe ni mũkenya wothe wĩ muoyo kũrĩa wothe ũrĩ itoka-inĩ cia bũrũri wa Kenya ti mũndũ ũmwe arigitwo ĩkauga atĩ nĩ ĩraruta nĩ andũ othe wakĩaria mũini ũyũ wĩtagwo Regina Wanga nĩwe ekĩte video na akauga ũrĩa ĩmũrutĩire wĩra rĩu no mũndũ wa kũgweta haha ũtũmũ discuss eheria rĩtwa rĩu haha Regina mũndũ tũra ngai-inĩ ya Makarina icio tatunengere icio nĩ ng'eni atũmatwara Makarina magĩka atĩa makiaria cia sha icio magikiaria cia sha show icio ciothe riu kugweta Makarina mundu witwo Regina haha ni kwitia kunene muno na akire muini wĩigweta muno guku ni akire muini ndakiragira Makarina makiaragia ndeto cia sha riu ti ndoke mugweta haha ucio ndubatiĩ kumugweta haha tugitigane twanyita tugitigane na kiria na inyanga nĩ makirire rĩu thikũ ici matiaragia mũno ũhoro wa tiga Regina na twĩrĩgĩte kuona ekĩtaga video kau rĩ gatuga kaini nĩ twamahire rũtha ani twamahire rũtha mathiĩ makarĩa kĩrĩa mekwenda kũrĩa tondũ acio kũrĩ aini arĩa tũĩ matongoragio nĩ nda na kũrĩ aini arĩa tũĩ marũgama na kĩoto rĩu aini nĩ twamahire rũtha mũndũ kwenda gũthiĩ kũrĩa gwa thirikari gũtirĩ mũndũ ũragirio acio rĩu ũragweta rĩu acio nĩ twamahire rũtha mathiĩ makarĩe because we cleared the confusion na thaa ici andũ aitũ nĩ moĩ kunda ngũtũme cia aini na itungati iria ci wĩini-inĩ andũ aitũ thaa ici rĩu nĩ moĩ na mĩcemanio ya thayũ ka yathire kũna nĩ yakĩanjĩtie twakĩmĩanĩire haha thiĩ thĩire mũmĩanĩrĩrie kengwĩre thiĩ ĩthũire kĩ ti mũmĩani thiĩ ĩthũire mũmĩanĩrĩri kaũndũ kau twakanĩrĩire gakiuma irima gakĩ backfire na ũhoro ũcio ũgĩthira na nĩ twereire andũ aitũ haha korwo nĩtwarananagia rĩ ũmũthĩ nĩ tũngĩraconoka korwo twaragia propaganda thĩinĩ wa show ĩno rĩ ũmũthĩ nĩ tũngĩraconoka no twachuzire kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ũrĩa gwathiaga na mbere na nĩkĩo ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo ĩkũmĩũgithia ĩyo nanga nĩ magarũrire ũramĩona kũ atondũ nginya twakiugĩrĩirie twagicanũkie twakĩria ndeto cia kaya mageta gũkonwo na makara tweka atĩa makara ndeto macanũka magĩtigana ndeto icio rĩu ngwĩciria Martin nĩ acokia drawing board rĩu nĩ nji Martin harĩa kaũndũ kangĩ arageria gũcora ũguo na nji Martin ndĩramwonera 18 kaũndũ karĩa gũcora aikarehe ũguo tũkanĩrĩre no tuge Martin nĩ mũgĩ tondũ nona nĩ akĩrĩire kĩrĩa akĩrĩire na agĩkĩiganĩra na tũtirĩ thĩna nake nĩ arĩire kĩrĩa arĩire na nĩ sawa tondũ thĩinĩ wa mũciĩ gũtiagaga andũ a mũthemba ũcio rĩu mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmenya mũndũ wa mwarĩkia kũmenya mũkamũbanga harĩa agĩrĩire rĩu Martin thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ nĩ tũmwĩ we no na nĩ tũmũbanga harĩa agĩrĩire nĩkĩo rĩu ndĩrakwĩra wona akirĩte ũno harĩa kaũndũ kangĩ araruga no aretha kĩndũ angĩhĩtũka nakĩo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe kana kaũndũ tũgakĩanĩrwo haha na manĩrĩrwo nĩ manga nĩ maiguaga tondũ no nginya tarĩu nginya kĩndikie kũrĩa Nyĩrĩ ndũnona andũ ndũnona nginya ũrĩa ũthiaga kũina gũtirĩ mũguĩ kũu ũcio rĩu nĩ thikũ ici nĩ agĩcinĩte ũcio rĩu tondũ twake kaũndũ kari gake nĩ gatogu rĩu ngwĩciria ndarakĩaria mũno but basically that is a reality tũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa nĩ kũragĩire na gĩthagathago gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Didmas Barasa ndĩrona maramwĩta Titimas Barasa Didmas Barasa nĩ agĩkiumĩria na aragĩkiuga atĩ mangĩenda Gachagua no ta kũbucia kwa ritho tiguo maraugire atĩrĩrĩ ingĩkorwo no ndirikane arakuotire thaa ingĩ ndwethaga mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwendete kana nĩ ũrĩa ngareka atĩ hau mũico ararĩkia rĩrĩ kana nĩ ũndũ araina kana nĩ kĩrĩa nĩ harĩa ũngĩmũbatara nĩ ũndũ wa ũrĩa short rĩ marauga atĩrĩrĩ mangĩenda Gachagua rĩ no mamũrehe ti mangĩenda Gachagua maraiga atĩ no maconsider mone atĩrĩrĩ angĩkorwo Gachagua no akũmateithia rĩ no mamũcokie thirikari akwa kĩmanyita tondũ Mheshimiwa haha Didmas Barasa mũndũ ũtamwĩrĩ
ni Kandenge akoragwo muragani ni mubunge wa kuria Kiminini na ni muragani ni erigite kuraga mundu hindi ya githurano amuhurie rithathi muthenya barigici akinyitwo akihingirwo akihakana akiuma tondu uguo niguo Kenya ikoragwo ihana so tutira riu ndamataria niguo mame tutirareria mundu mwega turareria njakara ya maitho matune na waigwa njakara we kiaria ndeto icio umenye ni William Ruto araria na mubango ucio wiho ni wega njugi atiriri muthenya uria William Ruto maingatire rigathi mena mikora yake ri matanyite maingata rigathi ri megucoka mathie methe Uhuru tondu hindi Uhuru ni ari iguru muno matanyaga megucoka mathie methe Uhuru mageithanie nake niguo rigathi imari Uhuru nake oka thirikari-ini ri kirima gikorwo gi sawa that was a plan and twaneira hana tukiuga na ni twa prove right because after mweri umwe na nuthu ri Ruto ni acokire akioneka agithi gwetha Uhuru Isabeli amurehe thirikari-ini mageragia ku replace ithenya ria Gachagua niguo kirima kihorere ohocio ukiringa ihiga uri utari wona makigeria nginya kurehera ira thirikari-ini ithenya ni ria Rigathi wa Gachagua muonekana ni kugeria ku balance kura ciake milioni 1 itigakorwo ciurite undu ucio ukiringa ihiga as you speak this year maundu maria mothe William Ruto ageretie gwika guthinga ithenya ria Rigathi wa Gachagua ri mothe ni maremete riu mena option imwe peke yake marambirie gwetha Gachagua na kwina muhuhu na kwahoteka ati muthenya umwe tuikaritie uguo ati tuone William Ruto kura wa Munyuru aikarite rungu rwa kamuti athiete gukora Rigathi wa Gachagua as you speak William Ruto ni aretha mbica yake na Gachagua he's desperately looking for a chance mahoro mbica na Gachagua kura wa Munyuru ni aretha na Gachagua ahetwo offer ino airoria itu eretwo ni ekoneo bilioni 5 mbeca baribari ndoneta 10 ni 5 ni ekoneo bilioni 5 baribari ugacoka ugatuika ni ekoneo ma CS 3 na nio ma PS 5 na nio parastato ciganona akorwo agitongoria niguo etikire gucoka thirikari-ini etikire gucokia William Ruto iyo nio offer Gachagua ahetwo na William Ruto ni arageria gethaga uria angithi wa Munyuru mahurwo mbica uguo ndeto icio ti cia muhuhu uraiguire ndiri mazi akiaria ndeto icio cieho no ni ndenda kwira Rigathi wa Gachagua atiriri mugikuyu ndari ya matahiko ta ngui ni